Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wakwa kĩroko kĩa ũmũthĩ, na nĩ ndakũgwata ũgeni nĩgetha ũnyitanĩre naniĩ gwa kahinda kanini, ngĩenda tũrore kaũndũ karĩa ngwĩtĩkia na ngoro yakwa kena bata mũno mũtũrĩre-inĩ waku na mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ngwenda tũrore kiugo kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 4. Kiugaga atĩ makĩria ma ũgitĩri wa wothe, ũgitagĩre ngoro yaku tondũ nĩ thĩinĩ wayo ihumo cia muoyo irĩ. Maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa kiugo ngoro ya mũndũ gĩkũgwetwo, andũ aingĩ mahiũhaga gwĩciria nĩ ngoro ĩno ĩhũraga thakame ĩrarĩrĩrio. No nĩ ngwenda gũgũtara ngwĩre atĩ hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩa Ngai gĩkwaria ũhoro wa ngoro, gĩkoragwo gĩkĩaria ũhoro wa meciria ma mũndũ. Meciria maku na meciria makwa nĩmo ngoro. Ũgakĩũria atĩrĩrĩ, hihi meciria mangĩkĩgerekanio ngoro na njĩra ĩrĩkũ? Ngwenda wĩcirie kaũndũ kahũthũ mũno mwĩroreri wakwa. Hĩndĩ ĩrĩa mũtũrĩre wa mũndũ ũrathiĩ na mbere, maũndũ